Nĩ arĩ na experience na mawoni haha na harĩa ĩ ũrĩa gũgĩikaire. Koguo karibu ndani ya mtambo. Ririkana twĩ live kũrĩa mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, no ũtwarĩrie hau, tũkĩmenye uko pande gani na ũrakiuga atĩa, nĩgetha tũkĩmenye atĩrĩrĩ, tũgũkĩũmia atĩa tũkĩrĩ hamwe, niĩ customer na we ũkĩrĩ na kĩrĩa ũrakĩendia, o ũrĩa gũgĩtariĩ, tũgĩikare tũgĩkĩmenyaga ũrĩa gũgũkorwo gũkĩhana. Nĩ wega tũkĩrani twambe tũkĩmenye Kinyua hana atĩa. Ndimuonete mwaka ũyũ, ndiramenya kũrĩa ehithĩte, no nĩndĩrakĩmuona mtandaoni. Ũhoro waku, Mr. Kinyua? Eh, ndĩ mwega mũno, Nanzizi. Good morning. Good morning too. Mwega ndageithagio rĩmwe. Ĩĩ. Akũngeithangaria. Waikara ũkĩgeithagio. Yes. Karibu sana. Asante sana. Nĩ ndakena nĩ gũgĩkinya kĩroko gĩũkĩ na gwĩkuona ũkĩrĩ o mwega. Niĩ ndirĩ na ũru. Ingiuga ndĩ na ũru rĩ, okorwo nĩ ũngĩmahenia. Nĩguo. Rĩu no riboti itarakĩmenya kana nĩ ũgĩteithĩkĩte kana no harĩa ndagĩgũtigĩrĩire. Riboti yarĩ ĩrĩkũ? Riboti yarĩ ĩrĩkũ? Kana icio ci cia mĩtambo? Nĩ wega tũkĩae gũkĩanĩrĩra mũno. Cikagio ta njũgũma. Cikagio ta njũgũma. Niĩ mwathani ndĩrĩ wa mwathani nĩ wamenyereire. Yes. Thaa ici kĩgeithie mũthikĩrĩria witũ na mwĩroreri o harĩa akĩrĩ, ndĩmũnyite ũgeni. Niĩ njĩtagwo Kĩnyua wa Iratũ, ndũgamagĩrĩra kambuni ya Maona Lands Limited, na no niĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Association of Real Estate Stakeholders, ĩrĩa ĩtagwo RESA, ĩrĩa ma twakĩnyitanĩra nĩgetha tũgĩcokie mwĩhoko ũrĩa wakĩũrĩte. Na nĩkĩo twĩraga eroreri aitũ na andũ arĩa maragĩtũthikĩrĩria, rĩu he handũ wamenya tene mũndũ athiaga wate mbia cia mũgũnda ũkarigwo ũgũthiĩ kũ. No rĩu nĩ twagĩire na wabici ĩrĩa ũngĩgĩũkaga ũkariboti ũkarehe mathĩna macio, na twakĩra mũndũ nĩ wega ũgakĩũria mũndũ ũcio kana arĩ thĩinĩ wa association ũcio ũrenda kũgũrĩra mũgũnda, nĩgetha kũngĩkagĩa thĩna ũgakĩgĩa handũ ũkĩguthũka na ũgĩteithĩke. Ngeithia andũ othe, ndatiga mũtumia wakwa e mwega egwĩtwo Njeri, andũ othe akwa Maono, ngĩũka nĩ tũkwaragia na ũrĩa ũkĩrũgamĩrĩire wonjoria thĩinĩ wa Maono wĩtagwo wĩtagwo Sir Sam, na arĩa othe mekũnjĩrĩte ndĩkĩmageithie mamũkĩre ngeithi, ngũthiĩ ngĩmagwetaga ũguo ũrĩa tũrathiĩ na mbere. Ĩĩ, Ĩĩ, nĩ thengiũ. Ngatho mũno na tũgakena mũno gũkuona mwaka ũyũ na wa 2024. Tũgĩkĩaria ciĩgiĩ biacara, tondũ andũ aingĩ, majority ya andũ arĩa aingĩ, Kĩnyua, na no tũiguithanĩrie nĩ ahũri a biacara. Nĩ ũhoro wa ma. Kana nĩ biacara nini o toguo ndauga, kana nĩ biacara ĩngĩtwo nene. Na hihi nyambe ngũrie, ground ĩhana atĩa hakinya nĩ ũrĩa economy ĩikarĩte ĩkĩgariũraga? How is it? Tondũ ithuĩ nĩ tũraigua ta rĩu niĩ ndĩ no njugire ndĩ consumer, tondũ niĩ ndikĩrĩ na biacara. Nĩguo, wa mbere nĩ tuge ground ti njega. Wa mbere nĩ ĩrambĩte ĩka affectwo mũno nĩ ndora, ũrĩa ndora ĩrarĩ igũrũ mũno nĩ ĩgatũmaga indo cigĩe goro, na andũ arĩa tũkoragwo nao ti andũ a kũ consume maũndũ narua, ĩ atĩ ũgakora kĩndũ ũragũraga 20 ũthiĩ ũkore kĩrauma 40. Rĩu gakĩambe gĩikare. Hĩndĩ ĩrĩa wauga kĩambe gĩikare, ũmenye ũcio ũrendia no ararĩre. Ĩĩ, rĩu koguo rĩrĩa economy yakorwo ndĩrathiĩ wega, ndora yahaica, maũndũ maritũha, nĩ ũkoraga mũhũri wa biacara wa kawaida nĩ ahinyĩrĩrĩkaga mũno. Na nĩkĩo mũthĩ ndoka ndauga twarĩrĩrie ũhoro ũyũ wa ũrĩa mũndũ angĩrũgama ona hĩndĩ ĩno gwĩ kũritũ. Tondũ ũndũ wa mbere njĩraga andũ, wĩtĩkio ndũrĩ option. Hĩndĩ ĩrĩa wĩtĩkio nĩ gũkorwo ndũrĩ option, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩcoka thutha. Koguo nĩ wekora harĩa ũrĩ thaa ici, ũmenye ũrĩa ũgũikara, ũmenye ũgwĩka atĩa nĩgetha maũndũ maku maikare wega. Tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩ affectaga andũ aingĩ na tugaga wa mbere mũndũ eke maũndũ matatũ. Ũndũ wa mbere nĩ wambe ũ accept, uge nĩ kũritũ, Nĩ kũritũ. Gũtirathiĩ wega. Wa accept ũguo kũhana, you adapt the situation. Wa adapt, advance in that situation. Koguo ũndũ ũrĩa wa mbere mũndũ wothe agĩrĩirwo nĩ gwĩka thĩinĩ wa biacara, he mwandĩki wa mabuku wa America wĩtagwo Napoleon Hills. Augire atĩrĩrĩ, augire, "What you can do during hard times is to keep moving." Gũkorwo ũgĩthiĩ nĩ gũtiramata nĩ kĩ ũrathiĩ nakĩo. Koguo akorwo nĩ ngari ũrathiaga nayo, no ũgerie ũrĩa ũkũnyihia mũnyuĩre wa maguta. Ĩĩ, tondũ gũthiĩ to nginya ĩhũthĩke ĩyo ũrathiaga nayo, but you keep moving. Kĩ koguo no ũrore kangĩ kanini, but you keep moving. Okorwo rĩngĩ ũrahũthagĩra kĩndũ kĩrahũthĩra mbeca, koguo ũndũ ũrĩa wa mbere no nginya ũthiĩ na mbere ũnyihie thogora wa ũrĩa ũrathiaga naguo, tondũ ndũngĩrũgama, ndũngĩrũgamia biacara. Akorwo nĩ ta ithuĩ thĩinĩ wa real estate tũrũgame, tũkoragwo twandĩkĩte andũ aingĩ mũno na andũ aingĩ mũno maratũtegemera. Koguo mwena ũrĩa wagĩrĩirwo ũrore mũno, as point number one, nĩ mũhũthĩrĩre waku wa mbeca. Ũrĩa ũrahũthagĩra wĩna nyingĩ, rĩu ũnyihie, ũthiĩ na mbere gwĩka maũndũ maku no ũnyihie mũhũthĩrĩre. Na nĩ wega tũkĩaria ũguo realistically, tondũ nĩguo kwagĩrĩire wambe ũrore kĩrĩa ũngĩeheria harĩa hana harĩa. Tũraragia na mũndũ the other day, tondũ thaa ici andũ angĩkorwo nĩ mahĩtanĩtie mĩciĩ, matihĩtanĩtie kĩndũ kĩngĩ, nĩ budget. Nĩ mbeca. He hĩndĩ twagũraga cukari 200 for 2 kgs. Thaa ici it's double. Koguo ũkona indo nyingĩ rĩ, nĩ nĩ ciongererekete. And na nĩ reality ũrĩa gũtariĩ. Na oho tũkĩragwo tuongerere njĩra nyingĩ cia kuona mbeca rĩ, we all know that njĩra icio cia kuona mbeca ithrivaga rĩrĩa kwĩna ũcenjania mũingĩ wa mbeca. Na thaa ici ndaigua thaa ici ũngĩkanengerio cekeri nĩ mũndũ ũguo nĩ ũraikara. Thaa ici ona nĩ hĩndĩ andũ maravalue mbeca. Hĩndĩ rĩu wacemanagia na mũndũ ũgakora ona mũkĩgeithania agũikia merĩ, ũkarigwo, ĩ nĩkĩ rĩu thikũ ici nĩ angeithia ũguo, tondũ andũ manjĩtie kũigua ka hint kau ka mbeca. Koguo twauga ũndũ wa mbere, wambe ũnyihie your expenses, na ihinda rĩrĩ ũgerie mũno cinyihe na ũ adapt the situation that you are, nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩgĩa na resources. Ũndũ ũcio ũngĩ wagĩrĩirwo gwĩka wa bata mũno, you set the priority. Maũndũ marĩa ma bata. Maũndũ marĩa ma bata. Very important. Priority nĩ kĩ? Ĩ, priority nĩ kĩ ihinda-inĩ ta rĩrĩ? Mwana ũkamenya ndegũikara mũciĩ. Ĩ, mwana no nginya athome. Na hena andũ matũraga na thĩna tondũ wa kũrega Gũ-set. Ona kwĩyumĩria. Hena andũ moragĩra situations. Ĩ, mũndũ akorwo ena thirĩ waku no zizi akora ndamũnyita na thimũ nĩ kwĩhitha. Rĩu nĩ ihinda rĩa kumĩra mũndũ ũcio nĩ mũndũ. Ĩ, na tondũ nĩ oĩ nĩ warĩhaga rĩrĩa warĩ nacio. That's true. Ĩ, akorwo cukuru warĩhaga ciothe, waumĩra January ũgoka ũkarĩha the whole school fees, rĩu nĩ hĩndĩ ya Cigayanie kwĩyumĩria. merĩ. Ĩ, cigayanie merĩ ona matatũ na wĩyumĩrie, ndũgeke Kana ũkĩhithaga. Ona kĩrĩa wona. Ĩni. Nĩ atumia kĩrĩa ta rĩu atumia nĩo kaingĩ mathiaga kũndiri na maũndũ ma thirĩ kwanja cukuru, na inyuĩ arũme nĩ mũiguaga kidogo nĩ mũracambithio. Na nĩkĩo ndauga ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũnyihia ona mwĩtĩo na kwĩigua ona wĩna thuti ta ĩno yaku. Kauga ndũrĩ. Ĩ, rĩu umĩra ona ũhana ũũ, tiga kuga atĩ mwarimũ nĩ ekuona wĩ smart. Nĩ no ũkorwo wĩ smart na ndũrĩ. Koguo umĩra, aria nake, gania kĩu wĩ nakĩo nĩgetha ũhote gũtobora ihinda rĩrĩ, tondũ the Bible says in the book of Romans 5 verse 5, ũhoro ũcio nĩguo ndĩrahunjagia wa Ngigĩ. Aya. Sad nĩ hunjagia ndĩ mũndũ wa Ngai. Ĩĩ, kanitha ĩtagwo Hope, Blessed Hope. Nĩ kwa Apostle Apostle Wainaina. Wainaina, ĩĩ. Nĩ mageithĩka hamwe na ashirika acio nĩ manyitire ũgeni wega mũno. Yugaga atĩ mwĩhoko ndũ-disappointaga. Koguo na ihinda rĩrĩ gwĩ kũritũ ũguo, kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno gũkorwo nakĩo nĩ mwĩhoko. Menya ũũ ũragerera kana maũndũ maya ũragerera, the situation ĩno ti permanent. No ĩrĩcoka ĩthire na nĩ ĩgacoka thutha waku. Rĩu koguo wa mbere ũkorwo na mwĩhoko na ũ set the priority, maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ marĩkũ. Koguo thaa ici nĩ ũseti uge niĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ thaa ici na ũũ na ũũ. Marĩa matarĩ na bata tigana namo, nĩ ũgeka baadaye. Marĩa matarĩ ma thaa ici no ũmaige, nĩ ũkameka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Rĩu koguo ũngĩrega kwĩbanga ũguo ihinda-inĩ rĩrĩ, no zizi maũndũ nĩ mekũritũha mũno. Makĩria. Ĩ, maũndũ mekũritũha makĩria, na mũndũ kaingĩ agĩthira ndamenyaga. Ooh, really? Ĩ, andũ aingĩ nĩkĩo onaga nginya mũndũ agĩa na pressure, ũngĩ ageka atĩa, tondũ ihinda rĩrĩa enjirie gũcoka thĩ ndemenyire. Koguo no nginya ũkorwo wĩ very alert, eh? Very alert na wĩ evaluate. Daily. Koguo hwainĩ nĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ ũrore atĩrĩrĩ, hũthĩrire kĩ, hũthĩrire kĩ, hũthĩrire kĩ, nĩ kĩ ndigĩtie ngahũthĩra rũciũ. Ũngĩkorwo harĩrĩkĩte nĩ maũndũ mothe, matigũkũraga na cũkũ. No hĩndĩ ĩrĩa ũgathiĩ wĩrwo ũthiĩte hathara ya mirioni, ĩĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũgathiĩ wĩrwo ũthiĩte hathara ya kĩna, ũkanyitwo nĩ cũkũ na pressure hau hau. Koguo wĩ evaluate na wĩtĩkĩre nĩgetha o mũthenya wĩkagĩre mathabu oro mũthenya, nĩgetha ndũgakorwo nĩ wainamire na ndũramenya. So mwĩroreri wothe ũratũra na gũtiramakania biacara ĩrĩa ũrarora ũraruta, ona angĩkorwo nĩ kanini, tiga gwĩtĩkĩra. Ĩĩ, na kũrĩ andũ mekaga ningĩ mahĩtia mũno no zizi, ũgakora aragũkomba thirĩ arĩhe thirĩ ũrĩa ũngĩ. Okay. Ti wega. Ĩĩ, ti wega. Ũgakora mũndũ ũrĩa arĩ na thĩna wa nyũmba agathiĩ gwa Cairoko akoya nyũmba mbia cia thirĩ oke Arĩhe nyũmba. Oke arĩhe nyũmba, mbia iria ikanjia gũciara hau Gũciara. Na cia nyũmba itingĩaciarire. O rĩrĩa mangĩaranĩirie na Ĩĩ, well, ĩĩ, na okay. Na nĩkĩo ndĩraigua ngĩarĩria mũno, nĩ ndĩrarĩria mũndũ wĩ hau, nĩ ihinda rĩa kwĩyumĩria. Tiga kũhitha mũndũ, tiga kwĩhitha, wĩyumĩrie. Ĩĩ, kwĩhitha ti solution. Kwĩhitha ti solution, nĩ ta kwĩhumbĩra, no ũrĩhumbũria. Ona ũngĩigua heho ũtukũ atĩa, wĩhumbĩre nginya mũtwe, andũ ona moka mage gũkuona, kũrĩ o ihinda rĩrĩkinya wĩhumbũ. Wĩhumbũrie. Ĩĩ, koguo maũndũ marĩa ũrahĩtũkana namo oro mũthenya, geria kũmacarĩria solution. Wageria wacaria solution, nĩ ũgũkora maũndũ macio matigũkũhe stress, tondũ ta rĩu nĩ wagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ, no zizi, andũ magĩaga stress nĩkĩ? Andũ magĩaga pressure nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga? Nĩkĩ gĩtũmaga? Ĩĩ, Anjĩra. Gĩtũmi nĩ kũrega gwĩtĩkĩra. Koguo akorwo ndũrĩ na mbia no ũrenda kũrega. Na ndũrĩ. Na ndũrĩ. Koguo no nginya wambe wĩtĩkĩre, na nĩkĩo ũkoraga mũndũ ta niĩ ngĩtuĩkania ũguo, tondũ niĩ wa mbere ndambire ngĩtĩkĩra ndarĩ bundi wa iratũ. Bundi wa iratũ ndangĩgiria ti atĩ bundi wa iratũ nĩ ũndũ ũngĩgiria ũthiĩ ũgĩe na rũciũ rwega. Ĩtĩkĩra hau ũrĩ, tiho ũgũtũra. Tiho ũgũtũra. Na Ngai nĩ endete andũ ta acio mũno. Ametĩkagĩra. Ĩĩ, mũno, tondũ nĩ amenyaga ona aya ndamekĩra ũndũ no marĩndutĩra Kinyua wĩira. Hakĩrĩ metĩkagĩra magetĩkĩra biũ forever. Ĩhĩ, ti wĩtĩkĩre atĩ ningĩ ũgĩtũre hau. Ĩĩ. Ĩĩ, ũkorwo na kĩoneki ona wetĩkĩra ĩ, korwo wĩna kĩoneki kĩa rũciũ. No gwĩtĩkĩra gũteithagia mũndũ rĩrĩ kwaga stress, ũgĩe wage ulcers, wage pressure, indo icio ciothe irehagwo nĩ kwaga gwĩtĩkĩra. Ĩĩ, na nĩ njĩraga andũ nginya relationship, ona ũngĩkorwo Valentine ĩno ĩrarĩ ũndũ nona ihũa gĩtiga rĩtinoka. Nĩkuo wacokia andũ. Ĩĩ, reke twarie maũndũ maya mothe tondũ mathiaga manyitanĩte. Ĩĩ, ona ũngĩkorwo ndũnona ihũa ĩtĩ tiga kwanjia kuga atĩ mimi hawezi nifanya hivyo, watu wanafanyangwo hivyo. Eh, ona zaidi. Ona makĩria. Ĩĩ, atĩ anaweza fanya hivyo, anaweza nizimia simu siku ya Valentine. Ĩtĩkĩra nĩ gwathire ũguo nĩgetha ndũkagĩe tũronda twa nda, ndũkagĩe ulcers, ndũkagĩe pressure. Koguo accept. Ĩĩ, mũndũ eheragĩrio nginya gĩtĩ wĩ harĩa mbere ũkagwa. Mũndũ ona arĩ mũnene wĩna nginya thuti ta yakwa nĩ ũkaga ũkerwo hakuna kiti. Ĩĩ, ĩĩ, ũkerwo gũtirĩ gĩtĩ, we ikara Ũrũngiĩ. ũrũngiĩ. Rĩu ũngĩanjia kũrega atĩ niĩ matingĩndũgamithia, ĩĩ, niĩ matingĩnjĩka ũguo. When you are living, hĩndĩ ĩrĩa ũratũra wĩ gũkũ thĩ, accept everything. Ĩtĩkĩra maũndũ mothe. Ĩĩ, ũndũ wothe ũrĩa ũngĩhanĩka, gũtigwo nginya relationship-inĩ. Aya. Ĩĩ, andũ nĩ matigagwo. That's true, by the way. Ĩni, andũ nĩ matigagwo, tiga kuga atĩ ndangĩndiga ndĩna mwana. Ĩĩ, andũ matigagwo mũno. Ĩĩ, ndangĩndiga atĩ ndĩ mũthaka mũno. Andũ matigagwo nginya mena tũndonyi. Tiga ũtarĩ. Nginya rĩu kwĩ mũndũ nginya ũrũgamaga ũguo na ũcici ũkamũrora ũguo ũkaga mahĩtia. Ĩĩ, Ĩĩ, matakama. Warora ũguo ũkona mũndũ ũcio ndarĩ na mahĩtia. Karoro ndarĩ. Ĩĩ, ona karoro wamũra na mbere na thutha magũrũ. No atigĩtwo Ĩĩ, matawa-inĩ. ĩĩ, no nĩ atigagwo nginya ũcio hana ũguo. Ĩĩ, tiga kwĩrora atĩ ũkauga mimi aniwache. Ĩĩ, andũ matigagwo nginya mahana ũguo. Koguo the best thing you can do at the moment nĩ wĩĩtĩkĩre na maũndũ macio marahanĩka. Ĩĩ, ta rĩu kũrĩ ahũri biacara maugaga atĩ ĩ ng'ania ndangĩaga kũndĩha thirĩ, ona acio wĩhokete mũno nĩ magaga kũrĩha mũndũ. Nĩ magaga kũrĩha mũndũ. Alright. Yes. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Kinyua wa Iratũ. Tũraria ũhoro wa gwĩtiria mahinda maritũ thĩinĩ wa biacara na mũno makĩria ũrĩa gũikaire, na tuguo twĩrwo wambe wĩtĩkĩre ũrĩa kũrĩ, ũrĩa gũikaire. Ĩyo nĩ reality, ũguo nĩguo ground ĩtariĩ. Na gwĩtĩkĩra ti kuga atĩ hau nĩho ũgũtũra, tiho biacara yaku ĩgũtũra, tiho we harĩa ũrĩ ũgũtũra. You can grow, no no nginya wambe wĩke ũguo, ũcoke gĩtagatĩ-inĩ kĩu ũgĩethe solutions. Na kĩrĩa kĩngenagia atĩ ũrĩa Ngai atũmbire, nĩ ithuĩ tũkoragwo na ihonia cia mathĩna marĩa tũkoragwo namo. We have our solutions. Koguo ũngĩikara thĩ wĩthũathũe mũtwe, he's a creative God na nĩ atũhete meciria very creative. Na tũgĩthiaga na mbere, ririkana no ndĩrakũnengeria ciringi 300,000 zinaweza kuomoa handũ haikũhatũre, harĩa thĩinĩ wa M-Pesa paybill nĩ 137171, account name nĩ gwĩkĩra ndemwa K na ciringi nĩ 99, 137171, account name ũgwĩkĩra ndemwa K no gekĩra ciringi ciaku 99 na ũkwĩhotanĩra 100,000, 300,000 kana ciringi 10,000 ũnengererio ita bonus ũkorwo wĩna cekeri ciaku mũhuko. Na Magical Kenya nĩ ĩgatambũrũkio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa K24 TV, na kĩheo gĩa tournament ĩno nĩ dora 2 mirioni. O ta mwaka ũcio ũrathirire, mũhotani akainũkia ciringi 300,000 in form of US, ma 40 in form of US dollars. Koguo rekei tũcemanie Muthaiga Golf Club na tũkũngũĩre athaki a Kenya ta Michael Karanga, Isaac Makwa ũrĩa ũtaiguaga na ũrĩa na angĩ aingĩ. Oho mũthenya nĩ gũgakorwo na icigo cia kuonania indo cia biacara cia kambuni nini, Creative Hub ya Talanta Hela, na kuma hwaĩ-inĩ nĩ gũgakorwo na irio, nyĩmbo na njohi na ingĩ nyingĩ. Ngobu ti mũbira wa itonga, tondũ andũ aya mambĩrĩirie gũthaka matarĩ atongu, na ũndũ ũcio ũka nĩ ũndũ ũcio ũke tũgagĩkenera hamwe. Gũra tigiti yaku kũrĩa mwena wa www.kenyaopen.hustlesasa.shop, www.kenyaopen.hustlesasa.shop. Tigiti nĩ 1000 ya thikũ ya Thursday na Friday, nĩ 2000 thikũ ya Saturday na Sunday, na season ticket nĩ 5000. Koguo wathiĩ hau ũgũre tigiti waku, ũthure mũthenya ũrĩa ũkenda gũthiĩ kuona golf. Wahota gũkorwo nĩ ihinda rĩothe kuma Thursday, wahota gũkorwo nĩ Saturday na Sunday, o rĩrĩa ũkuoneka, nĩgetha ũkenere na ũkĩrorere gofu. Ona angĩkorwo ndũkĩrĩ wakĩanjĩrĩria, this could be your first time wa gũthiĩ gũkĩona mũbira wa gofu kũrĩa mwena wa na Muthaiga Golf Club. Nĩthuĩ tũgagĩthiĩ na mbere gũkũ tũgakĩaria ciĩgiĩ gwĩtiria mahinda maritũ ma biacara, na ririkana no ũtwarĩrie harĩa thĩinĩ wa Kameme TV Kenya harĩa mwena wa Facebook. Na o tũguo twaria na mũndũ ũgwĩtwo Kinyua wa Iratũ, nĩ wambe wĩte atĩa, wambe wĩtĩkĩre Wĩtĩkĩre. ũrĩa kũhana na tũrĩ oho rĩ, ndĩciragia gũtirĩ kĩmera gĩtarĩ andũ magunĩkaga nakĩo. Ithuĩ tũkiuga nĩ tũritũhirwo nĩ ũndũ wa maũndũ mamwe kana mangĩ. He mũndũ probably ũrĩkĩtie kũrera, ena ka investment gake handũ, ena tũbeca tũikarĩte hau ũguo tũngĩigithio. Ũguo as much as twĩrĩ ithuĩ tũraigua tũritũhĩirwo, he mũndũ ũngĩ ũrarigwo haya haya rĩ, na how mĩeke ĩno ĩkũ bridge atĩa, tondũ hena mũndũ wĩna mbeca na hena mũndũ wĩna ideas, na no macemanie mahote. He mũndũ biacara ĩrake ĩrathiĩ thĩ, na hena mũndũ wĩna cash ũngĩhota kũ inject biacara-inĩ ĩno, amĩoe igũrũ nake akorwo na shares. Andũ megũcemania atĩa? Ũndũ wa mbere nĩ tugaga nĩ wega kwaria, tondũ ũngĩaga kwaria, gũtimenyekaga kana mũndũ he handũ hena ibata. Koguo as a you are going down and you are not doing well, ũngĩkorwo ndũrathiĩ wega kana nĩwaigua he handũ ũrabatara mũndũ, ĩtĩkĩra gũ speak out, ĩtĩkĩra kwaria, tondũ kwaria nĩ gũteithagia. Wahota gũkorwo thĩna ũcio wĩnaguo ũkũbatara oro neighbor. Ta rĩu niĩ ngĩanjia kwendia mĩgũnda, nyambe ngũhe for example njega, niĩ ndiarĩ na wabici na ndiarĩ na handũ, no ndarĩ na mũgũnda. Ĩĩ, no rĩu niĩ nĩ ndathiaga ngĩcemania na andũ ngamera niĩ ndĩna mũgũnda, ĩĩ, nyendagia. Ĩĩ, rĩu koguo ũngĩigua mũndũ ũngĩbatara ĩ, no ũke ũnjarie. Na niĩ ndianinaga wiki itonete mũndũ ũrabatara kũgũra mũgũnda ũcio. Tondũ kaingĩ wĩciragia, ndũĩ kwĩna andũ meciragia kũrĩ maũndũ mekũhanĩka o matarĩtie. Nĩ wega kwaria. Ĩĩ, nĩ wega kwaria nĩgetha mũndũ ũcio ũrabatara oneke na ũkorwo wĩ clear, tondũ hena andũ maragia no matirĩ clear ũrĩa marauga. Matiraumũkania. Matiraumũkania, matiraumũkania. No nginya ũkorwo ũgĩceti kĩrĩa ũrenda wega nĩgetha ona mũndũ akũnyita akũ understand. Na nĩkĩo ona tũkĩendia tũkauga mũgũnda ũigana atĩa, bei na wĩha. Ĩĩ, indo icio ithatũ. Koguo ciĩ bata. Ĩĩ, koguo akorwo nĩ ũracoka thĩ ũmenye nĩ mbeca ndĩrabatara, akorwo nĩ mbeca ndĩrabatara ĩ, ndĩrenda cigana, ĩĩ, nĩgetha ona mũndũ ũrĩa ũraria nake kana mũndũ ũrĩa ũrahe ũhoro, mũndũ ũcio nĩ ekũnyita ũhoro ũcio narua na aigue kana no ahote kũingĩrĩra. Ĩĩ, ũndũ ũcio ũngĩ ũracienda rĩ, tondũ kwĩna andũ nginya maragia no ũraria ũndũ tarĩ wa next year na ũrenda thaa ici. Na mũndũ nĩ okaga nginya ũgakora rĩu ta ũcio rĩngĩ ũrabatara mbeca kana ũcio wĩna kĩ, agakwĩra thaa ici no nyambe nyone cigana ũna. Na ndĩnjĩraga andũ ndũkambe kuoya kĩndũ gĩtangĩgũteithia, tondũ haha nĩho andũ maingĩraga mathirĩ-inĩ mũno. Ĩĩ, ũgakora mũndũ nĩ aingĩra mathirĩ-inĩ mũno tondũ nĩ woire kĩndũ gĩtangĩnina thĩna ũcio waku. Rĩu koguo ona woka nĩ ta gwaka, ũgoka ũgakinyia nuthu na mbeca nĩ cia thirĩ, ũkanjia kũrĩha ningĩ thirĩ na ndũrĩkĩtie gwaka. Koguo mũndũ nĩ endaga ũgakorwo na vision ya theru, ũramenya atĩ gĩkĩ nokĩo kĩngĩngwamũra harĩa ndĩ. Tondũ tũ advisaga andũ ona akorwo nĩ ũroya rũni, akorwo ũroya rũni rwa gwaka, tiga kuoya rũni rwa gwaka rũtarĩ na finishing. Atĩ ũkoka ũgaka nyũmba ũkarĩka ũkahũra mabati, ũkaga mbia cia kũrĩkia kũu thĩinĩ na nĩ woire rũni. Ĩĩ, rĩu tugaga kaba woe rũni, woe rũni ũrĩkie, akorwo nĩ nyũmba tũrakwendeirie broti Kangundo Road kana Juja harĩa tũrakwendeirie, wake nyũmba ĩyo ũrĩke atĩ no ũthamĩre kũu, kĩrĩa ũrarĩhaga renti wanjie kũrĩha thirĩ. Marũni nĩ mega kana nĩ moru kũringana na mũrũgamo waku? Nĩ mega angĩkorwo nĩ rũni ũramenya ũgwĩka atĩa naruo. Onawe wauga thirikari nginya nĩ ĩrĩ thirĩ. Ĩĩ, nĩ mwega. Kĩrĩa gĩtũmaga andũ mateng'erio nĩ thirĩ nĩ kuoya thirĩ ũtarĩ necessary na thirĩ ũtarĩ wa bata. Na ũkahũthĩra ũrĩa Ĩĩ, na ũtagĩrĩire. ũkahũthĩra ũrĩa gũtagĩrĩire. Ũngĩkorwo nĩ ũroya thirĩ, na nĩkĩo nginya mũndũ akĩoya rũni nĩ ũthiaga ũkorio ũrenda Kai, by the way, moragia ciũria Ĩĩ, nyingĩ. ĩni. No nginya ũrio nĩgetha ndũgakorwo ningĩ nĩ kũgũrũka ũragũrũkire rĩu mamenye biũ, tondũ mbeca ona itirĩ thĩna. Mbeca ciĩ thĩna atĩrĩrĩ, ũcio ũrakũhe mbia ĩ nĩ arenda agĩe guarantee ya nĩ igũcoka. Na gĩtũmi Arore kana maũndũ ma wĩkaga wĩna ndariri. Ĩ, wĩna ndariri cia gũcokia. Ĩ, cia gũcokia mbeca icio. Koguo akorwo nĩ rũni ũroya, oya rũni rũgũgũteithia, ndũkoe rũni tondũ nĩ rũroywo. Ndanaigua nginya andũ makiuga wĩra-inĩ, ĩ nĩ kũraheanwo rũni, Ke ũgathiĩ ngagĩre. ũkagĩra, Na ndũrarũbatara. Ndũrarũbatara, ndũĩ ũrathiĩ gwĩka atĩa naruo, na ndũtingĩigana ũrĩa ũreka. Koguo weka mathabu ũgekaga mathabu mararĩka, ũkamenya niĩ ndona gĩkĩ kana ndoya rũni rũrũ nĩ rũkũndeithia. Ndũgatigwo ũkĩrĩha rũni na ndũnateithĩka. Rwĩ ruo. Ĩĩ, rwĩ ruo, na nĩ ũkũigua ruo mũno, na nĩ ũkwaga ona gũkoma. Ĩĩ, ũndũ ũngĩ ndũka divert, kũrĩ andũ madivataga. Woya ũgoka ciakinya ũkae. ikagĩa mĩhang'o Ĩĩ, ĩngĩ. ĩĩ, ciakinya ĩ, ũkerwo ĩĩ, nĩ kũrarĩmwo kwirũ. Ũkona ngai ici nĩ ikũrehe mbeca na ihenya. Ĩĩ, o hĩndĩ waingĩra tũkuirũ-inĩ. Ĩĩ, gatuĩka nĩ twa ngoma ti tũtirarĩ tuo. Ĩĩ, rĩu ũkarigwo gũcoka wanjie kũ. Na nĩkĩo njugaga ta rĩu nginya andũ nĩ wega mũno mamenyagĩrĩre mbia cia andũ. Ta rĩu rĩrĩa wenderia nginya mũndũ mũgũnda ũtarĩ mwega kana kĩndũ gĩtarĩ genuine, ta imagine acoke athiĩ aigĩrĩre rũni hau, mũndũ ũcio agacoka rĩngĩ amomorerwo kana atharĩrio. It is so painful. Njua njua acio makahĩa mahĩendera magĩcũa niĩ ndanera survey akĩambia acio no ndĩma we tiga ndĩ mono kira mwathani twĩ ũ no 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 nginye kũrĩa gũkinyagwo. Ĩĩ, nĩ Nĩ ũhoro ũru. nĩ ũhoro Nĩ ũkoragwo ũru. na, Nĩ na ũru. ruo mũno. Koguo mũndũ wothe thaa ici wĩ biacara-inĩ na ona thaa ici tũrauga nĩ kũru, kũrĩ o biacara ireka wega. Kũrĩ biacara ireka He mũndũ wega. ũtaranegena He mũndũ tũkĩnegena. ũtaranegena tondũ to ũkorwo we kĩrĩa wendagia nĩ kĩndũ kĩra rĩu mũndũ ũrendia irio ti mũndũ ũngĩ affect tondũ andũ no nginya marĩrĩa. No nginya marĩe. Ĩĩ, Kana andũ no mena nginya mbia kana marĩhũta. matirĩ. Ĩĩ, rĩu koguo wega nĩ ũ understand. Ĩĩ, he ciugo njega mũno ciĩ thĩinĩ wa Psalms 138 verse 8 yugaga Ngai nĩ egũtũma maũndũ marĩa manjĩgiĩ niĩ magĩrĩre, ti marĩa matwĩgiĩ. Marĩa makwĩgiĩ we. Niĩ. Ati wa nĩ Psalms kĩ? Ĩĩ, 138 verse 8. Kĩu nĩ ngũ- Ĩĩ, kwanja gĩthũngũ yugaga wega mũno, ĩkauga God will perfect that which concerns me. Hallelujah. Ĩĩ, not other people. Me. Me. So we ũrathiĩ wega ũmenye ndũkegwatie na andũ arĩa angĩ maũndũ matarathiĩ wega. Ndũkamarĩrithie makĩrĩra. Ndũkamarĩrithie. Koguo nĩ ihinda rĩaku we ũinvest wĩke maũndũ thaa ici tondũ nawe to ũkorwo kũrĩ o hĩndĩ ĩrĩkinya maũndũ marĩa makwĩgiĩ mage gũthiĩ wega. Na nĩ ũkoragwo tondũ nĩ ũcio nĩ mũtũrĩre. Ũcio nĩ mũtũrĩre. Koguo thaa ici maũndũ maku marathiĩ wega, oya point ĩyo, oya opportunity ĩyo nĩgetha maũndũ maku magĩrĩre. Na we maku marathiĩ ũru onawe korwo na mwĩhoko. Reke kĩndũ kĩa mũico gũte gĩgakorwo nĩ mwĩhoko. Indo no cithire, maũndũ mothe no mathire, no mwĩhoko, korwagwo na mwĩhoko hĩndĩ ciothe. Wa kerĩ, ũrĩ na mwĩhoko no zizi, ndũikaraga desperate life. Hena andũ maikaraga desperate life tondũ matirĩ na mwĩhoko. Ĩĩ, matirĩ na mwĩhoko. No ũkorwo ũtarĩ na indo ciothe iria andũ macaragia, no ũkorwo ũtarĩ na maũndũ marĩa andũ macaragia, no ndũrĩ wate mwĩhoko. Ĩĩ, koguo nĩ ingĩenda njĩre mũndũ na njĩre andũ, please ndũkae gũte mwĩhoko. Ona maũndũ maku marega gũthiĩ wega, ndũkae gũte Don't lose mwĩhoko. hope. Ĩĩ, never lose hope because hope will never disappoint No you. rĩmwe nĩ onawe ugaga ona hope deferred makes the heart ngoro nĩ ĩrwaraga rĩmwe nĩ gũgĩeterera. No nĩ wamenya ona weterera ũngĩkorwo ũrĩ ona mwĩhoko nĩ gũkwagĩra, ndũrĩ hĩndĩ ũgakua ngoro. Niĩ niĩ ta rĩu kũrĩ andũ ona mangenagia mũno. Ta rĩu njĩrĩga gũcemania na mũrata wakwa mũtumia ena mĩaka 50 na ena mwĩhoko no ekuona mũndũ. Ndirĩ ndaigua njakĩra Angĩkĩaga mwo. nĩkĩ? Ĩĩ, ndirĩ ndaigua njĩkĩra muo ngoro mũno. Rĩu nyendaga andũ ta acio. Ĩĩ, andũ andũ ona hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kũritũ biũ, yo nawe warora ũguo ũkona ho nĩ arauga ũguo no. Ĩĩ. Ũkamwagĩra ũkona we ũkamwagĩra mwĩhoko. Ĩĩ, ndũĩ mũndũ nĩ aiguaga we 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 nĩ ĩkĩrĩte hinya biũ Biũ. no we mwena waku warora ĩ. Hinya atirĩ. Kaigua kidogo. Reke tu njĩtĩkie tondũ we nĩ aretĩkia, tondũ we nĩ aretĩkia. Rĩu mũhũri biacara wothe agĩrĩirwo gũkorwo ũguo. Wakorwo ũkĩrwo maũndũ nĩ maritũ, wakorwo ũkĩrwo gũthiĩte, no nawe nĩ ũramenya gũtirathiĩ wega, no ndĩna mwĩhoko. Mĩaka nĩ mĩhĩtũku, no ndĩna mwĩhoko. Ĩĩ, na ũguo nĩguo mũndũ wothe agĩrĩirwo gũkorwo arĩ. Haya, point ya mũico nayo nĩ very important. Nĩ very important. He hĩndĩ andũ mateagwo nĩ arata kana nĩ andũ mũraceraga nao. Ũgakorwo rĩngĩ kwĩna andũ manyuaga, ũgakora arĩa mũnyuaga nao maũndũ mao nĩ marathiĩ wega, no tondũ ndũrenda kwĩyeheria ngurubu-inĩ ĩrĩa, wambe wĩcokanĩrĩrie. Ĩĩ, ũgathiĩ o na mbere. Rĩu hau nĩho ũkoraga andũ nĩ magĩa unnecessary loans tondũ nĩ ũrenda gwĩ sustain level-inĩ o ĩyo, ũrata-inĩ o ũcio. O ũcio. Ĩĩ. Kũ belong. Ĩĩ, kũ belong. Ũgakora ũrathiĩ na mbere gũthira, ũgathiĩ na mbere kũhinyĩrĩrĩka, no ndũrenda kwaria, ndũrenda gwĩtĩkĩra. Koguo nĩ wega mũno, maũndũ maya nĩmo me hinya. Ma kwĩruta ũrata-inĩ ũcio. Koguo ũngĩkorwo nĩ ũrona andũ arĩa mũrarĩ nao ũrata o maũndũ mao nĩ marathiĩ wega, na andũ acio matikĩrĩ ho atĩ mage gũ-support ũcoke harĩa ũrarĩ, nĩ wega kwa we wĩĩtĩkĩre. Ĩĩ, tondũ we maũndũ maku marĩa makwĩgiĩ no marĩagĩra, wamba wĩyeherie ngurubu-inĩ ĩyo. Ĩĩ, kwĩna andũ nginya makoragwo nĩ maruta ciama, ũgakora nĩ ũraruta kĩama kĩa 100,000 rĩngĩ o wiki, nĩ wanjia kũremererwo. Angĩ nĩ 10,000, nĩ wanjia kũremererwo. Angĩ nĩ 5,000, nĩ wanjia kũremererwo. Nĩ wega kwĩĩtĩkĩra, aria na andũ acio. Abo marĩ na no andũ Akĩrĩ andũ megũkĩ understand. Megũtaũkwo. Ĩĩ, mwathiũrũrũkana ĩ, mwakinya mũico ĩ, mere niĩ ndikũhota gũco Ndikũhota ĩĩ, gũcokereria. Tondũ ĩĩ, hena Ti maũndũ kwega. Ĩĩ, hena maũndũ makwa matarathiĩ we wega. Tũndũ tũtũ nĩtuo njĩraga andũ ta rĩu, nginya no ũkorwo nĩ ũrarĩ na mbia mũno ũkĩgũra mũgũnda kwa maono, ũkinye handũ wone nĩ gwakwama, tiga gwetagia tũkũhũrĩre thimũ tũgĩkwĩraga maũndũ, ũka ũtwĩre. Mahĩte mbere. Ĩĩ, mahĩte mbere. Tuga attack before you are attacked. Na njĩra andũ, for example, Amba njega. ũtharĩkĩre. Ĩĩ, njĩra andũ, for example, njega nĩ Kenya na Somalia. Ĩĩ, Somalia ti gũtũhũra yatũhũrire, no nĩ tuonire harĩa tũrorete ĩ, nĩ tũgũtuthũ. Nĩ tũgũtuthũ. Ĩĩ, no tũgĩthiĩ mbere. Ĩĩ, rĩu thiĩ mbere. Maũndũ macio ũrona mena risk, maũndũ macio ũrona nĩ megũtũma age hinya, maũndũ macio ũrona nĩ megũkũrehera thĩna, thiĩ mbere. Attack them. Thiĩ mbere. Ĩĩ, thiĩ mbere ngurubu-inĩ icio, thiĩ mbere. Ĩĩ, hau ũrathiaga ũkarĩa nyama na kĩ, ũkarĩha mbeca ũtakũmaka, cenjia, cenjia nduka ĩyo, cenjia mũkawa ũcio, thiĩ ũrore wa level ĩyo ya thaa ici. Na haha nĩho hagiaga andũ aingĩ, tondũ andũ aingĩ nĩ mathiaga magakora nĩ mainama, no matirenda gwĩtĩkĩra mambe meyeherie. Na njĩraga mũndũ, gũkorwo wĩ thĩ thaa ici ti kuga ndũkambata. No. Ĩĩ, no ũgacoka harĩa warĩ. Ĩĩ, thaa ici njemanagia na andũ andũ mathirĩte biũ, no thaa ici nĩ ũrakora nĩ andũ me stable, tondũ nĩ mambire kwĩtĩkĩ, tondũ maũndũ maya tũraria mũthenya wa ũmũthĩ nonzizi nĩ gũkorwo na ũgima, megũteithio nawe ũkorwo na A lot, ũgima a lot. Na ũgima mwega wa mwĩrĩ, tondũ rĩu ũngĩthũkia mwĩrĩ nĩ ũndũ wa situation, That is it. Ĩĩ, ũmenye No, ona amenye situation- situation yacoka, mwĩrĩ ndũgaco No me situation igũtũra kuo. Rũrĩa realize ĩte kwanja warĩkia he mĩaka ũgimaraga ma. It is a crisis after another crisis. Very No, true. no kũhoria mĩaki. Nĩguo. No kũhoria mĩaki. Nĩguo, Ũngĩkiuga atĩ nĩguo. nĩ ũgũkua maũndũ na njĩra ya ũritũ, nĩ ũgũkuhĩrĩria kabu. Nĩ ũgũkuhĩrĩria. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, warega kũmenyerera mwĩrĩ waku thaa ici, ona wacokereria, mwĩrĩ ndũhonaga. Andũ aingĩ thaa ici arĩa mena pressure na arĩa mena ulcers na arĩa mena mathĩna macio mangĩ, ona maũndũ mao magĩra ta Ũmenye ndũrĩ repair. He Ndũrĩ maũndũ repair. ũtangĩ reverse. Ĩĩ, He ndũrĩ. maũndũ ũtangĩ Thaa ici reverse. ũkĩona ona mũndũ nĩ agĩire mbia, no ndangĩhena indo atarĩaga, tondũ nĩ arĩ pressure, nĩ arĩ kĩ, tondũ indo icio ndũngĩhona. Ĩĩ, rĩu koguo wĩgitĩre we thaa ici na njĩra Na in fact, kwĩgitĩra rĩ, na twara gĩtĩ kĩu kĩanaikĩrĩra mũndũ ona tũrũgũnĩte tũikĩrie, it's a part of wealth protection. Very true. Tondũ ũtonga wa mbere, which rĩmwe nĩ twagaga kuona ta atarĩ guo, ũtonga wa mbere nĩ we ũgima waku mwega wa mwĩrĩ. Koguo ona ũkiugaga ndũgũkua maũndũ na njĩra ya ũritũ, nĩ kũgitĩra ũragitĩra ũtonga ũrĩa wa goro mũno mũno Ũrĩa mũno. ũtangĩripĩka. Ĩĩ, ũcio ndũrĩ repair. Haya, ke twambe tũikĩrie ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua wa Iratũ. Twathiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa gwĩtiria mahinda maritũ thĩinĩ wa kĩmbica, ona mũno makĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre, because maũndũ maya mothe nĩ maharũkanĩte ũguo. Rĩrĩa biacara yaku ĩ ngacĩru, of course nĩ ũkoragwo wĩ mũndũ mũkenu. Rĩrĩa maũndũ matarathiĩ wega, nawe nĩ ũiguaga kidogo nĩ ũrathukio. Koguo tũgwĩtiria atĩa? Twambe tũikĩrie na tũgĩcokereria, ririkana no ndĩkũnengeria ciringi 300,000 kana ciringi 100,000 harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku. Wageria harĩa thĩinĩ wa 137171, wekĩra ndemwa K he account name na wĩkĩre ciringi ciaku 99, nĩ gũkorwo ngĩkũnengeria ciringi 300,000. 137171 account name, ũgwĩkĩra ndemwa K no gwĩkĩra ciringi ciaku 99, na ũgakorwo ũgĩkĩhotania 100,000, 300,000 na ciringi 10,000 ciĩta bonus. Twambe tũikĩrie, tũgĩcokererie tũthiĩ na mbere na ndereti itũ. Ndũkae gũthiĩ haraya. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na